Tajerushi. Nenda ribu. Kenya tunyane kana ni uroneka wi smart. Wina your darling Odi. Odi all the time. Aya ni theru wi. Ai rojo na tondu kunjira ndiramenyania. Tukiri very smart. Kiri ko gwa tena yara kona. Eno leo nawe wikire yake twikuhiririe kamera. Tukoro netekira gutani guo tukugeragia ri. Tugekorwo tuiganire haha. Wakubwa. Mokete TV. Mare Rogari oka ku record screen record. Oh, Rogari TV. Nipa lip gloss. Kadutira kahandi bagi ne gakoko nyuma na koka. Mare. Kekeni. Ikireo ndi tatiga giwe. Bori mbukiri goro. Ikopenya kabak. Nipa lip gloss. Kadutira kahandi bagi ne gakoko nyuma na koka. Bori kiwa na mai iwe. Kekeni. Ikireo ndi tatiga giwe. Bori mbukiri goro. Ukadi nyuma na kabak. Vejo kwa hiyo. Hi guys. Turada kwa just ka studio gaitu guku riu kanini. My people amukira ndari arakoma. Amukira ni ahurio. Amukira kaya tarenda tuthukome. Amukira. Mekero jarara kara. Nduĩ ngetheire kiria. Nduĩ ngetheire dunia yothe. Yade. Arakeigua. Ndirakwira nduĩ riu. Niwe roi. Ndirakeigua. Nĩ network. Yade. Amukira. Unye bigare na hau twikire. Rukuru ngwigirite nino. Tungiona gaga mbute ati kuranganirie kamera. Roja ni wa Arsenal Muthoni. Wacha atuambie sasa anataka kutupatia maneno ya UK. Relax. Naona kuna water bottle ya Odi. Hey guys. Agnes sasa. Wewe amukire ikara na hau. Toipa. Naona comments. Koro iko na ndigikinyite 2 point. Aroka ni undu waku. Ruka utagire mafanzi goja. Gari na bonita. Ure. Kama okay mwabe mukinye 3.2. Waigua. Utiro ndora merango yaririria. Ore mera, ore ukiuka studio mere. Ande ndiri gwita njoru yako. Utie lip gloss. Tojabe. Kan baka black. Ateroja mekasirika. Ni kuchomwa na juu na nini ring light. Tulianza kujitayarisha kuingia hii live 7:30. Tukajaribu kuweka ile kitu inaitwa rotation ikatushinda. Salute Roja. Sawa Christina Kamanda. Hello? Yeah. Kero jarara kara. Ndera kuigwa omanya gwikirete speaker oraigwika nginya guku kumemenyo gicambani. Gai, ndio gishitikaje. Urega toka kwa kuda. Cock. Ya cock. Ai muhana vizuri. Muhana kichakula. Tuyana twajirie live Roja rajira twike rucio tondu twajirie gwetha kanyamu karia ka rotation no amukira. Kanyamu ga ku rotate nyamu ri. Tuigane. Rekere miro no kaingiria thiuruka guku kinya.
nuthutha na nä ndwara ici ciake nä ndaihu må no gatagä ka atä ndwara ikara ihathiä ndwara ciake ndwä nä ndaihu ndwara cia ngirandä ata icio irarehe thä na tå ragä kå igua wamå kä ra tå må rä thendo andå makorwo makinya 3.5 nä kä wamå kä ra arå kä ra gå kä njambia nä mbulo ciakwa iha wathi kũrorera ngari nä ngari nä rä wamå kä ra ä å rä gatä mam å raugaga diaspora na rå nja twang'eng'ana kanyamå gakorwo tä no igua rä u å rä aranjambia andå matiendaga ndeto cia ma ndå rä u agä tindä ka batoni ä cio ticio aratå mire ndie kä rä a mombirå kå rä a nä kä nyamå ä no ä tagwo nyamå ä no ya gwä ka atä gå tindä ka gaka ga gå tindä ka rä u mouse å rendwo hihinye harä a å kainaina moko akarekia you take time å gä karä kia on statement ni yake mugia hakinya nuthu tha na ndona problem I identify the problem ni ndwara athie kuhinya haria ndwara ni ruraihu muno rĩu ndĩ much problem ndwara icio na rĩu akĩrĩ ciakwa ndakĩrengire iria ingĩ mũkora nyũngũrũ nja twathiaga kũrĩa nake andorage ũũ ndarenda kũrĩa thaburi ĩmwe nani nĩ ndwara na nĩcio irathiĩ atĩ harĩa thimũ-inĩ gũtindĩka kĩrĩa tware mo 30 minutes 30 minutes na nĩ arerwo nĩ kanda ici cia digital o ũrĩa gũthiaga ojo na ndaramenya twĩyonereine na kĩrĩa kĩramba kũngenia rĩ andũ arĩa othe makomire mũciĩ tiga Stacy-rĩ gũtirĩ mũndũ araririkana arametaga Gabũgua mageciria nĩ aramamenya ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ kĩrĩa ũngĩkorwo nĩ interactĩte na andũ mũno kwanja in politics you can't comprehend those names na mũndũ agwĩtire rĩtwa nawe ndũramũririkana you just no nginya ũtũmĩre kĩrĩa au karĩa getagwo Kishua mũthoni tondũ nĩko gakũnyonagia rĩ na nĩko koyaga Roja video akĩheana mĩtuko ũrĩa rĩ twamwona nĩ Kishi akanjĩra ũcio rĩrĩkũ amwĩtaga Kabũgua nĩ mũrĩire ni no tũbũgua andũ twarĩ hĩndĩ ya clashes Eldoret that's how ni twakĩrete kũndi name ĩyo nĩ ũndũ wa andũ matikamenya ũrĩa mũreka ũndũ wa clashes thousands and thousands so na kĩongo kĩu na computer ndĩgũ crash 3.4 Gathemba nĩ mũĩ Gathemba ndĩmũĩ na Stacy na Stacy na Shiro wa Naikuru wa Naivasha aya angĩ othe ndũngĩmenya ũkũhũra kĩrĩa mĩaka ĩyo ndũngĩririkana andũ acio othe na ndereba mũmĩrũ Derek nĩ 3.5 ũngĩaria ũhoro wa ma andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ appreciate memory lane ĩthiaga ĩkĩwĩndaga as you age ng'onore tũyena Roja ndĩramwĩra kĩrĩa wendo festival tũrenda kwendia wendo ndũĩ Roja ena visa acio no akĩrĩ odi ĩyo nĩ odi nĩ odi nĩ ũndũ ũramĩonera hau tanona gĩthũri-inĩ ĩyo rĩu nĩ odi arenda acio mena mbeca ũrĩa nyeni warete anjĩra rĩu ayakua wendo rĩ nĩ makũhota kũndehera ndege kũndũ ngwĩtambũrũkia ũguo ngome ndangĩthiĩ kwĩyũraga na thabarĩ ya economy we githĩ ndũramenya rĩrĩa ndarĩ Mombatha rĩrĩa ndekaga refueling ndakomaga kĩrĩa njeterere ndege thaa 8 ũcoke ũthiĩ na economy condos of this world na irio ũkorwo ũtukũ wĩ kũu makinya magũrũ makaimba nĩ thakame kwaga gũcera
wale department ile wa mukira thikiriria wonera ini we that was aviation urakeiguika kuhe ndege maguta Mombasa wekagate refueling the aircraft all the way from Brussels and so forth condos of this world isiru ni ndege jetiria nene ini Boeing 747 BA ikiuma South Africa no we ni kurifiru wale refueling only wale in charge wake aviation Kenya kanako Kenya hiyo ni toka huko gari ya kule kiada Mombasa airport before airport shitiritwo Hydra nyamucia kuhendege maguta kuma tene ni marori Bowsers ciathia karuta maguta kule maka kiria terminal Kibarani kinya airport ruo kama kuweterire ndege mwikire iyo kire maguta ma ndege metagwo ndo Jet 1 Jet 1 and Jet 1 no nginya make sure it meets all the standard they call on a kilo 10 parts per million of water in a filtration makindira ndege-ini. So what I'm saying is ndungikorwo ti uiterire ndege miaka yo yothe ucoke uthie UK na kuria kwa mirigo no nginya uikare ta muthuri wa mucaritie nyeni ule ungijira ngagire mundu gandu atwarie horo wa mundu utai na wale tu wega ndungihithia ng'ondu mburi kwa muthuri utari mburi ndio kuria ng'ondu Romanya I don't know the event kiri ni maradira ndege na kwa gukoma ruwa arada kwa cio yodi ndio cuiriro uyu no mayoge matindike wendo no monere nyeni hau ni makona nyeni hau tondu no nginya gukaumira na no ni mweri 23 na we visa imuhuko wallet na ne urada kuraga guthii gu sabotage na riu tukaria nyeni na riu turauma haha tume haha utigeri wane na ginya safi cia ng'ombe kure maina wari muru ucio maina wari muru njukuri yako maina wari muru no agithio ni ruderiri maina wari muru ni araku maina wari muru ni ukugeithika na kurehere ucuru wa mukiti mugaga na umwe ni urathirura maju here we come maju here we come na wewe wikirie roja mbeca guthia kiria ndege-ini no igwa na kuria ni ukiwe ni sterling pound ni sterling pound don't go to ukagure indo ra Kenya shilling you know ginyo sheji bio tana the terms in form of either euros or sterling pound deside kune pound it should be sterling pound wow na ndege riu uhoro wa ginya mecibi na huoteva we watura ndege-ini oigirire so huchia kwa maguta macio ma ndege ni gikitu 1985 na eso oigirire ri 1975 10 years later I joined aviation kowo ikarire ku how many years eso 32 33 years maguta madege magari gas igiuka LPG itago LPG liquefied gas kuruga LPG ate warugama ga petro igiako makaina-ini uguo kurarama tondu ungiakurarama andu megukua for granted ukamorie murenda gutwo andu ciana cianyu ciuke cikarire iki giti before that happens guitira ngima na kindu kugitira mboga ukaboita murere na ngima you must to the right tondu riri gas ni kurifoka you must to the line and use all the safety standards that are there. Wow. Koguo ndege riu ati uhoro wa sterling pound maina wari muru ni nyumurero na ngoge iji urero geithie muthuri ucio othe ni arageithika riu mafans akwa na aroja ndu uria na thousands and thousands umenya riu weri andu ayo othe mauga we wi baba wao ihoro ria wama ni mundu othe we warikana thoguo ni thoguo in property yes na uria gikorwo ni atigirwo ni ithe wona muthuri arika riaku maundu macio ni igucanagia etagwo telepathic pull maigua ta gwika atina kugucaria ona kurathima no mani ukumarathima
Koguo othe arĩa me Germany, Faraja. Germany kudoiga kwetagwo Dusseldorf. Oh. Brussels. That is in Germany. Kwende gũciumaga kũu. Wekĩra maguta. Oh, direct to Mombasa. Gaona no cithiaga kũu. Eni. Magakiuma nginya Kondo. Yetagwo Kondo Airline. Oh. Cio rĩu arĩa me Germany nĩ maramenya. That's before East and West Germany, the Berlin Wall. Tuacionaga tũrĩ o andũ agima. Gĩrirũrũ gĩakũ. No Berlin Wall. Mafanza Roger. East and West Germany. Mafanza Roger East and West Germany. Mugoka UK wendo. Kai andũ aitũ twĩke atĩ. Tokene. Haya hena mafanza Italy. Italy, that is where I apply Greek. Pero mia secular dominos for this Mataliani na Kiratini. Oye, darayate. Grupa mea grupa no ia kwa muna. Me grupa. Mea maxima grupa. Acio magoka kuria. Aria mainginya maikite ni Italiano. Ndoike kuona kio ni kia hikirio ni athungu muno. Italy, that's the Rome area. Those are within the Mediterranean lands. Mediterranean lands. Oh, I didn't know that. Mediterranean area. Area area grapes. Oh, yeah, grapes. Oh, they have a lot of wine. They are wine. Oh, nikienda mathiaga room for wine tasting. That explains. Haya, aria me Netherlands. Aria me Sweden. Aria me France, Paris. Holland. Holland. All the muharoroke na the 23rd of this month. It is in 2 weeks actually. 2 weeks from now. Roger will be there. No ginyoke ekirite shati njega ya tradition. Ndakonire tũrathire na video ni. Na munyamu mukwanju. We have our culture and try to maintain our culture. Because Amira ni mutumo. Rũrĩ ũmenye nĩ tũgathiĩ mũbira wa Odi 23rd. Rĩu ĩgakorwo Saturday 23rd. 24th kwĩna Aston Villa na Man City. Yo supportaga timu ĩrĩkũ? Aya. Kaigirire kũu rĩrũ nja kweli. Ndakĩonia nĩ ĩrĩa ĩrakorwo na kĩrĩa. Kuna probability. The probability of winning is high. Warĩrĩ kũtene. Kaitha ahura gukinya nĩ tũtimu tũtarĩ kĩrĩa no ndiakĩrĩ very kĩrĩa. Arsenal huragwo nĩ tũtimu tuothe. Southampton. Oh, Southampton nĩ marathakĩte na we kĩrĩa. Nĩ gwataga ũngĩenda ndũkaraste. Some of these things. Ginya nĩ Southampton na Man U definitely. Na Chelsea, Liverpool. Rĩu tũgathiĩ Man City. Tũcoke tũthiĩ tũvisit andũ maretwo Diaspora Insurance. Yes. Diaspora Insurance hi guys. Andũ acio nĩ tũkamakuĩra kabagara. Atũranjĩrĩ indo ici ciothe nĩ cia mũndũ ũmwe. Ũkarora kũrĩa ndorona in my honest approach and understanding. Ciothe ci under one roof. Nĩkĩo ũrona ũraneo merchandise ya gwĩka atĩ nĩ andũ acio tofauti. Odi. Mũndũ ũretwo kabagara. Kabagara nĩ ũmwe nĩ ndama nĩ akũna kũu kĩrĩa kutus na kũkĩenda wa kutus. Koguo ici cienda mũrĩa tũĩ nĩ cia ya kabagara na Odi. Ciothe citwarano. Ithuĩ twaranaga ũguo. Nĩguo tonga nĩguo itwaranaga. Igaikio ũti-inĩ ya maji. Under one roof. Oh. Rĩu nĩ tũkamakura nginya nĩ makoragwo me very clear tita gieki. Tonga itirwaga. Aitinanagĩra nyeki. You understand? Cianda macioka nĩ. Sawa. Gũtirĩ mũndũ ũratinagĩria. Rĩu inyuĩ mwanji kũgũra ticket. Atĩ if you trust nĩ gũikara ũtarĩ updated. Sauti ya Bazuu iko chini. Orero mzee ongeza volume. Nĩgetha gĩthire ndũĩ gũkinya. Rĩu nĩ switchire off arenda gũkoma. Roger nĩ arĩhirwo nĩ Odibet araiga atĩ rũga we ndũngĩoya kambuni ĩtarĩ na nyeni wega. Of course. Thĩna na kĩrĩa thĩna na ũrĩa ũngĩtiendaga nĩ irũaga mbara mũno. Thĩna na thĩna. Endagwo ya male and female copying ya njamba na kĩrĩa nĩgetha ciringi ĩkahota
Ginya kowe ti ate woere brand ugo urenda gwikira odi. Odi na Kapagara. Odi na Kapagara. Wewe wala miekeria na matiri na nyeni ona ciago uyake maguto kiumagara. Odo kona brand cia kwigureria amaka kunemethiu. Kiririwa rirathwa. Riu uraikarira bonathi. Ano nĩ tũgathi nginya World Cup. Rĩu nĩ harĩ rĩu nĩ kumagira. Rĩu nĩ gũikara bagi ũgacenjania. Kũhũra thimũ rĩu kamũndũ karĩa gaku kawĩra getagwo atĩa? Stano. Ũgakera gagũtarĩre tũri na kahũre mbica. Tondũ nao no magũkomie. Tondũ wĩ thabarĩ. Rĩu mũkiumĩre inyuĩ andũ a Wendo. Wendo Festival gathũkũretwo Benford. Benford. Kenje thĩyo kĩrĩa tũmaugĩre wega. Mũingĩre kũu app-inĩ nĩ gũkũ. Mũgũre ticket and I'm promising you mũtikaigua atĩ Roger atĩ ndarĩ visa atĩ ndarĩ kĩ. Top nena sponsor na arenda sponsor ũmwe atĩ wĩna nyeni Odi. Benford Blues. Tũgathi Benford Blues Rugby Club. Ĩni Goldington Road, Bedford MK40 3NF. So Wendo Festival